nĩ mũthako wa gwĩkenia ũrĩa mũndũ anyũrũrũka kana gũcuha na waya yambĩtwo mwena ũmwe ũrĩ igũrũ makĩria ĩkĩerekeria mũndũ mwena ũrĩa ũrĩ thĩ. Itũũra-inĩ rĩa Mũcakaĩ Gatundu ya rũgongo, aikari na Kenya kuma kũndũ na kũndũ magĩkinyia gũkenerera mũthako ũyũ. Ndĩ ndathiĩ kũndũ kũingĩ kwĩna zip lining na ndirĩ ndahota kũmĩka because of the fear of height. No kĩndũ kĩrĩa kĩangenia mũno is today that nĩ ndahota gũtorania guoya ũcio kana conquer my fears of height, and it's a very exciting game, and the adrenaline was quite high, and I have really liked it. Arĩa manyitĩte itemi mũthako-inĩ ũyũ makiuga ti mũhũthũ ũrĩa andũ aingĩ meciragia, no nĩ mateithĩtie kũhũrana na guoya wa kũndũ gũikũrũkĩrĩru. Guo ti mũhũthũ no nĩ experience njega. Nĩ kaũndũ ingĩenda gũcokera. Kũringana na ndagĩtarĩ Dominic Karanja, mwonjoria mũkawa-inĩ wa Stefanos itũũra-inĩ rĩa Mũcakaĩ, augĩte raini ĩno ya mũcuha wa zip lining nĩ ya ũraihu wa mita 120 na yakĩtwo na ikĩro cia igũrũ makĩria cia ũgitĩri wa arĩa maracuha. Thibidi ya mũcuha ũyũ ĩcangagĩrwo nĩ maũndũ ngũrani ta ũritũ wa mũndũ, mũharũrũko ũrĩa waya ĩgereire na ũraihu wayo. Akiuga atĩ andũ nĩ manjĩtie kũiyũkia mũthako ũyũ no matietĩkĩragia andũ marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ ta thĩna wa ngoro na kũhaica gwa thakame kũnyita itemi mũthako-inĩ ũyũ. Mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ mwega na ndũrĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, tuge ndũrĩ na thĩna wa ngoro atĩ mũndũ wa kũhiũka, ndũrĩ na blood pressure ĩrĩa ĩngĩkũrehere thĩna, andũ acio nĩ makenaga na tũmeraga mũndũ ũgĩthiĩ nĩ twendaga kũmenya ndũrĩ na mathĩna macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũcakaĩ Gatundu ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.